hamwe na arĩa mendekithĩtio mweke-inĩ wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC ni David Mukimereka, Roslyn Odhiambo Odede na John Kango Mutaka, arĩa makahũngwo nĩ kamĩtĩ ĩyo tarĩki 28 mweri ũyũ. Angĩ nĩ Margaret Wambui Gũgĩcava na Kiprop David Malakwen, arĩa nao makakinya mbere ya kamĩtĩ ĩyo tarĩki 29 mweri ũyũ. Kamĩtĩ ĩyo ĩrekereirie marĩtwa mayao rĩrĩa ateti amwe makoretwo magĩtetia gũcerithĩrio gwa kwamũrwo kwa makamishna a IEBC. Andũ ona ũngĩmahe mĩaka ĩngĩ ĩrĩ mekwĩgucia na yakuhĩrĩria no magakwĩra ti mĩiganu. Koguo reke arĩa othe makonainie na ithurano merwo mehĩke ihinda rĩu rĩtigaru no rĩo rĩroneka gũtirĩ rĩngĩ. Andũ 13 nĩo matũmĩte mahoya makĩenda mweke wa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Andũ angĩ 800 nĩo matũmĩte mahoya kuoya mĩeke ya makamishna a kamĩtĩ ĩyo. We have no interest in who becomes the commissioner, because the next general election will be decided by the 42 million Kenyans through the 14 million registered voters. No nduria wiho no nduria mwega ni atiriri ona ngo nito hana tatu thutha hanini ri commissioners ya maroma ni maratiga mutaratara na ni maratiga kindu projection ya nginya githurano riria iguka na hena secretariat itaracenjia gwithi tutire na maritwa ithu twinamo ni kamiti ira twaheire wira turenda kureka tumihe nafasi irute wira uria twamaheire. Kumana na uingi wa mahoya ma mawira macio kamiti ĩyo ya mwanya nĩ ĩtithibithĩtie atĩ mĩhang'o ya kuoya kahinda makĩria. Gũkĩrĩguo kamĩtĩ ya ithurano nĩ ĩtĩtithĩtie atĩ gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ithenya kana kũrũgamio kwa mĩhang'o ya meharĩrĩria ma gĩthurano o ũndũ ũmwe na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka. Thutha ũcio kamĩtĩ ĩyo ĩtanyĩtwo kũneana rĩtwa rĩmwe ĩkĩendekithia ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo na marĩtwa mangĩ 6 makĩendekithio ta makamishna a kamĩtĩ ĩyo. Griffon Tena, Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.